eroiga. Beginning of the end. Kia bereria kia muthia. Gazeti eno deto egi kuhagurwo kwa deputy president kana mutaratara wa kuhagura deputy president ligathe wa Gachagua. Ni deto yandikitwo karatathi ga keri, ga gatatu, ga kana, karatathi ga gatano, ga gatandatu. Page 7, page 8, ginya page 10, uguo ni kuga gazeti eno muthenya wa umuthi ni deto egi mutaratara uyu wa kuhagura ligathe wa Gachagua. Gazeti eno ikiambiriria gutariria ndeto eno ni irataariria ati gutengemanio mbere ya mbunge mutaratara uria urarongoreria kuhagura deputy president ligathe wa Gachagua muthenya wa ira na niguo mutaratara wa mbere wa kuhagura deputy president kuringana na gatiba kana thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 Yeke ne kia bereria kia muthia wa kihiko kia kiuteti gatagate ka mheshimiwa Rigathi Gachagua na bosi yake mheshimiwa William Ruto thutha wa mieri ya biteka na gushanio. Gazeti eno ni irathii na mbere ati ndeto eno na ikinya riri ritanakinyanira ni kurari na biteka nene makiria Iria iragiragia ginya mheshimiwa Gachagua gukorwo akiingira thiini wa thingira wa iragi. Ona ningi hakuwe gukorwo kurimana na ngundi na amwe a andu aria makoragwo thiini wa thirikari. Ota uria mheshimiwa Gachagua arataarĩirie riria araragia na ceceni cia televisioni muthenya ungi. Gatheti ino iroiga thiini wa interview iyo. Ni ataarĩirie ati ni ari muteti wa ngathĩ ya iguru uria wacemanirie nake kĩharo kĩa ndege nake mukuma muno. Ni ũndũ wa gũkorwo akĩenda kũhagũra gatarũ na thĩinĩ wa gatarũ kau. Gathĩti ĩno ĩroiga gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ ngwatanĩro ya mheshimiwa Gachagua na mheshimiwa Ruto ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ makĩria nginya kahinda gagakinya harĩa mheshimiwa Gachagua akoretwo akĩorota President William Ruto kuga atĩ nĩwe ũratũma akorwo na mathĩna macio. Gathĩti ĩno ĩroiga atĩ kĩonereria kĩnene kĩrĩa kĩronire atĩ rĩu harĩa makinyĩte gũtirĩ kuohanĩra kana gũtirĩ gũtigana rĩu na nĩ kumano nĩ rĩrĩa mbunge 291 marekĩrire kĩrore mũtaratara ũyũ wa kũhagũra deputy president. Nĩ maroiga hamwe na maũndũ marĩa ekĩte nĩ kwagarara gatiba na njĩra nene makĩria ona ningĩ gũkorwo na mahĩtia manene mũno ma kwagarara gatiba ona ningĩ mehia maginya wekinae wa guthambia mbeca amwe na maundu mangi mai 11 maria orotetwo namo. Gatheti eno eroiga abunge a Central Kenya aria maumite kuria Gachagua aumite na aria marekirire kirore mutaratara ucio maraugira riri nirio ihinda riria riagiriire ria gukorwo makihoraria mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Aingĩ nĩ arĩa mahĩtanĩtie nao makiuga atĩ akoragwo akĩhũthĩra njũgũma nĩgetha andũ mamũrũmĩrĩre na maroiga ararutithania wĩra na andũ arĩa marenda iturwa iria maikarĩire. No nake Gachagua agacokia niĩ ndirĩ na hinya wa kũgiria andũ acio arĩa moka mĩcemanio yakwa gũkorwo makĩaria na nĩũĩ ũtongoria ndwendaga handũ hena kaũtheri na nĩkĩo haraikara ũtheri na nĩkĩo atongoria aya maroka. Gathĩti ĩno ĩroiga ũrĩa ũratongoririe mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũgũkorwo agĩtongoria thitango igũrũ rĩa Gachagua nĩ mũmbunge wa Kibwezi West nĩwe Mwengi Mutuse ũrĩa ũratarĩirie atĩ gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũthingithĩte ona kũgayania akenya kũringana na ũkabira kũrĩa andũ maumĩte mĩtugo yao ona ningĩ kwaga kũrora ũrũmwe wa andũ a Kenya. Gathĩti ĩno no ĩratarĩria ndeto ĩno karatathi ga gatatũ harĩa ĩramũrĩka mũmbunge ũyũ ũgwĩtwo Mwengi Mutuse. Gathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkoiga atĩ o rĩrĩa akenya marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra ndeto ĩno ĩgiĩ mũtaratara wa kũhagũrwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua rĩu maitho nĩ mamũrĩkĩte mũmbunge wa Kibwezi West nĩwe Mwengi Mutuse ũrĩa ũratongoria thitango icio. Mũmbunge ũyũ ũthurĩtwo rita rĩmwe kana nĩrĩo rita rĩake rĩa mbere na tamu yake ya mbere gũthurwo athurĩtwo na kĩama kĩa maendeleo chapchap
na ndakoretwo ate ategukorwo akimuriko kundu kwina ndugamano. Gatheti ino iratariria ati Mutuse ni wakiri na ni wakiri wa igoti inene na Mutuse amenyekanire riria gavana uria wari wa Machakos Dr. Alfred Mutua amuthurire gutuika munene wa aruti a wira wa kahinda ga tamu igiri iria Mutua ari gavana wa Machakos. Gatheti ino no irathii na mbere na kuga ati ambiriirie maundu maya o gatene tondu ari mutongoria wa arutwo thiini wa University of Nairobi kuria acokire gucemania na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana uria wamunyitithaniria na andu a ngathi ya iguru hindi ya utongoria mweshimiwa Mwai wa Kibaki. Gatheti ino ni iroiga Mutuse ni akoretwo akiuga ni ekire kampeini nene ni undu wa mweshimiwa Mwai wa Kibaki. Gatheti ino no irathii na mbere na gutariria uhoro wigii Mutuse karatathi gaka ga gatatu. Tugithii karatathi ga kana ni guoko kwa Raila uhoro-ini wigii kuhagurwo kwa deputy president kana igeria ria kuhagura deputy president Rigathi wa Gachagua. Gatheti ino ni irataariria ati president William Ruto ni kuronekana ati ndugu yake na mutongoria wa uregani Raila Odinga niyo icungiriirie uhoro wigii ndeto ino kuhotekeka igeria-ini riri ria kuhagura deputy president Rigathi wa Gachagua. Gatheti ino igitaariria Dr. Ruto na mweshimiwa Odinga ni makoretwo mena arumiriri aria mamanyitaga mbaru thiini wa mbunge. Gatheti ino ni irataariria na ikoiga ati thiini wa mutaratara ucio UDA ina abunge 143 aria mekirite kirore nayo ODM ikongererwo ritu na abunge 89. Gatheti ino irataariria ati kwahota gutuika ndeto ya Gachagua yekirirwo mukonde no nginya ahagurwo riria kurari na kiungano kuria bururi-ini wa Amerika muci wa New York kiungano gia kimabururi kia urumwe wa mabururi. Senator Ledama Olekina uria wari thabari-ini iyo nionekanire niwe uraheana ndeto riria andikire mutambo-ini wake wa X akiuga ati ni kuronekana bata yaku riu ni irikitie kurugwo Mr. ni ndirakena tigikero giakwa gukorwo ngikuhe uhoro uyu Mr. Truthful Man no itua ni ririkitie gutuo njetereire o guikia kura. Karatathi ga gatano gatheti ino igataariria uhoro wigii President William Ruto gukorwo akirite riria mutaratara uyu ukoretwo ugithii na mbere ndakoretwo akiaririria ndeto ino igii deputy wake kuria kuratuika kirathimo giake ki ndeto-ini ino atongorie mutongorie wa aria aingi niwe Kimani Waicũng'wa na aruna akuhi a president nio makoretwo mari mutaratara-ini wa mbere gukorwo magitongoria ndeto ino. Gatheti ino karatathi ga gatandatu irataariria ati abunge 58 nio matanekira kirore mutaratara uyu wa kuhagura deputy president na abunge akuma Murang'a county 5 matinanyita itemi uhoro-ini uyu ni hamwe na wakiri Edward Murehu wa Gatanga, Mirima wa Maragwa, Peter Kihungi wa Kagema, Joseph Mwitoro wa Kigumo ona ningi Chege Njuguna wa Kandara. Gatheti ino irataariria ati ona abunge Ndindi Nyoro na Babu Owino matinekira kirore oro hamwe na Gathoni wa Mũcomba. Karatathi ka mũgwanja ndikiriria nako ni uhoro wigii utonga wa Gachagua wa birioni 5,200,000,000 uria ugukorwo ukimurikwo uhoro-ini wigii kuhagurwo gwake kuria kuramenyeka ati akoragwo agithukuma ciringi 12,000,000 o mwaka no ni ahotete gwa kahinda ka miaka iri gukorwo akiongerera utonga wake nginya 5,200,000. Page 10 niyo kana page 7 guthii oro uguo nginya page 10 ni maritwa ma abunge aria marekirire kirore abunge 91 aria marekirire kirore mutaratara uyu wa kuhagura mweshimiwa Gachagua.
Leo ni thaa imwe yathia ndagika 18 kitugarurukire ngatheti ya Taifa Leo. Na ni ngatho muthikiriria wa Moroto FM na tukirika ngatheti-ini ya Taifa Leo o rugano ruria wahutirie kuma karatathi ka mbere nginya gia karatathi-ini ga ikumi ka ngatheti ya Daily Nation niyo ndeto iria itambũrũkĩtio karatathi-ini gaka ka mbere na karatathi-ini ga keri ngatheti ino igĩkĩrĩra ndeto ino ne kamĩtambũrũkie na njĩra nene ona ningĩ gũkorwo ĩkĩrĩte ũhoro wĩgĩmainie na ũtonga na indo iria mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua agũrĩte gwa kahinda ka mwaka oro ũmwe wao arĩ mũkawa wa Outspan kũrĩa Nyĩrĩ Top Lodge ya kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nyĩrĩ ona Olive Gardens Hotel na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na Vipingo Beach Resort ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Kilifi. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩra no ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra na ĩkauga ũrĩa Deputy President akorirwo akĩkaranga na ningĩ ona kwĩitĩrĩria kana kwĩhe thumu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩrĩire maũndũ 11 o marĩa wahutĩrio ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti-inĩ rĩrĩ ndeto ĩngĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ atĩ Senator Daniel Manzo nake nĩ atwarĩte gũkorwo arĩ na motion thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro ya Senate na kũrĩa arenda mĩgendere ya President William Ruto onayo ĩkorwo ĩgĩgĩthũrimwo. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ atĩ akĩaria na ngathĩti ĩno nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ akinyĩtie motion yake ona kana rĩendekithia rĩake na rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba gĩcibao kĩa 26 gĩa gatiba na kĩrĩa kĩroho gĩkĩrĩire ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo President atĩ no akorwo onake agĩgĩthũrimwo. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩa karũgano rũrũ thĩinĩ wa karatathi gaka ga kerĩ nĩ rũtambũrũkĩtio na akauga etereire o thaĩri ya speaker ĩkorwo ĩgĩkĩrwo na nĩguo makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na mĩgendere ya President. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ na tũgĩtigana na karatathi gaka ga kerĩ tũgũthiĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga gatatũ. Ndeto ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kwambĩrĩria kwa mũtaratara mwerũ wa SHIFA na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩgathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria kũringana na cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo thĩinĩ wa igoti ũtwarĩtwo nĩ Senator wa Busia Okiya Omtata oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Karanja Matindi na Dr. Mangare Kĩgenyi nĩ atĩ igoti nĩ rĩrakorirwo rĩgĩteanĩria na rĩrĩa rĩratongoragio nĩ Jaji Bahati Mwamunye kana Mwamuye ũrĩa ũrareganire na mendekithia marĩa marakoretwo marehetwo nĩ atatũ aya. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩ atĩ no ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia atĩ mũtaratara ũyũ wa SHA na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo kana ũratanyĩtwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria mũthenya wa ira no ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa gũkorwo ũtũngĩtio mbara na njĩra nene. Igathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ gaka ga gatatũ nĩ karatarĩria na gakauga atĩ Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩgirĩka ũhoro wĩgĩmainie na transition ya mũtaratara ũyũ ona thengia wa gũkorwo atĩ mũtaratara ũyũ no hĩndĩ ũrakorirwo ũgĩkĩambĩrĩria. Nĩ ndeto ĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno na tũkĩhinga ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga kerĩ rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtacũkĩria arĩa makoretwo moete ngombo cia Hustler Fund na matigana kũrĩha makinya marũrũ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ andũ 13 na arĩa makombete mũigana wa ciringi 7,000,000,000 matigana gũcicokia na ici nĩ iria ciakombetwo mweri-inĩ wa mbere na wa kerĩ wa kĩambĩrĩria kĩarĩrĩa kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca gĩakorirwo gĩkĩrekererio nĩ thirikari. Ndeto ĩno kũringana na mũndũ ũgwĩtwo kana mũrũgamĩrĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo The Hustler Fund mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Nkuku akĩarĩria mbunge mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ mararanĩria na aheani motungata a Safaricom na ũrĩa megũkorwo magĩgĩcokia kĩmanjĩka gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ moko-inĩ ma Akenya na arĩa maregete gũkorwo magĩgĩkĩrĩha. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ nako karatathi ka mũthia gagĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na nditimũno nĩ cia gĩkombe kĩa Champions League na iria igũkorwo igĩgĩthiĩ na mbere na iria cirambĩrĩirie mũthenya wa ira kĩrabu kĩa Arsenal gĩgĩti ya timu ya kana timu ya Paris Saint-Germain mũthenya wa ũmũthĩ Bayern Munich oro ũndũ ũmwe na Liverpool na Real Madrid nĩguo megũkorwo magĩkĩgwa kĩharo gũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũtetera gũkorwo magĩkĩruta ngoga ĩno gũkũ kĩrabu kĩa Real Madrid gĩkĩgeria gũkĩritain gĩkombe gĩkĩ na kĩrĩa makoretwo magĩkĩhotanĩte maita maingĩ harĩ timu iria ciothe ikoretwo igĩgĩthaka thĩinĩ wa nditimũrano ici. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ya Taifa Leo ĩikarĩte. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na za imwe etigetie dagi.